Katugaria korora MAGATHITI neroshine roro togoreiga maudu mothe mokame macerere tuguthingerania na maudu otoria maikaire muthenya muthenya wa Jumatatu ni mweri mugwanja mweri no wa mugwanja na thaa icio ne thaa magatigaria ndagika 23 ndahota gukorwo ndi na ngathĩti o igiri rushine roro ngathĩti ya Daily Nation o ndumwe na ngathĩti ya The Standard na ndeto ciothe ni ndeto ciegie muthenya wa mothe muthenya wa Saba Saba giki ni kigeri gigwikorwo kinene muno kuri thirikari ni koretwo gitindiko ni undu wa mirurungano ya Gen Z ni kwari na mirurungano ya gukungwira mothe wa mweri 25 hindi ra Gen Z mwaka muhituku moimirite ni undu wa gukorwo magiukirira maundu megi mutongoro wa magoti maria marehetwo no hindi one gwacokire guthuka muno andu ni makuire na angi magicoka gutwika ati biacara ciao ni ciacokire gubunjwo na magithie hathara nene muno ni kuri makinyitiriire mara na ngudi maigwa ningi kwina maundu ta maya ma mung'eng'ano wa borithi na arurungani muthenya wa mothe na kio gathĩti ya Daily Nation iroiga Saba Saba tesa tegeke ne kigeri kinene muno muthenya wa mothe miaka 35 mihituku njorua cia wiathi wa keri wa Kenya iria ciatongoretio ni Kennedy Matiba, Martin Shukuku wa James Orengo acio ni meyumiritie barabara-ini na meyumagiria barabara-ini nigetha mokirire maundu maria matathiaga wega bururi-ini wa Kenya o ndumwe na gwetia wiathi wa ciama nyingi cia giciaca ni mendaga mwathanire wa democracy nona kuri oguo hindi one hindi iria bururi wagumirwo ni mwathanire moru ni kuri na maundu ma ngukumio ni kuri na maundu ma abduction hindi mabiriria o ndumwe na maundu ma extrajudicial killings andu hindi iyo no hindi iria mahehejagwo na makoragwo ni borithi maundu maya no mutwe na muthenya wa mothi utiganu ni ati Gen Z riu aria maroiga maundu maya no nginya macenjie matiare aciare hindi iria kwari na Saba Saba yo ya mbere no riu nio moereire o haria maithe mao matigaire niho marathira na mbere na makoiga bururi uyu ni ubatie gukorwo gitwarithio na njira njegega ngwambiriria na ngathĩti ya The Standard na ndogano ro page 1 gathĩti ya The Standard. Don't kill our sons. Aya ni atumia maragomete wabici-ini cia kamĩtĩ nene ya kũrana ihoto cia o mũndũ ni mathaitha na marane na maroiga gatigai gũtũragira ciana no gũkũ maroigagira boi mutigatũragire ciana no kũ maracokire gũtũmĩrwo macangiri reke ngwambĩrĩrie na rũgano rũrũ ria atumia maroigaga ati ciana itikoragwo maracokire gũtũmĩrwo njangiri ironekaga wega ni cia kũrĩhio ni cia kũrĩhwo na cia kũrekio maracoka kuonio ruo runene. Gathĩti ya The Standard. Kengomano gia atumia aria marariragira na kurwira ihoto cia ciana ciao iria ikoretwo ikihejo ni borithi ngathĩti ni rataririe koiga kigomano giki ni kirahithũkĩirwo ni macangiri a kurĩhwo aria maronekaga mena matharaita na aria maronekaga ni marethaĩte wega aciari aya atumia aria marariragira ciana ciao iria ikoretwo ikionio ũgwati ni borithi maracemanĩtie wabici-ini cia kamĩtĩ ya kurwira ihoto cia o mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mwena wa Lavington na gũkũ nĩkuo macangiri matanyihire 20 marehumbikanĩtio thũ maracoka maraingĩra na njangiri ici ikĩingĩra irambĩte gũtua ihingo na ciacoka kuingira ni irakorire atumia aya na arũĩrĩri ihoto cia o mũndũ o hindi iria mararagia na andĩki a mohoro na maracoka gũtũngio ruo na maũndũ mothe maracoka gũthũkana. Atumia aya mbere ya tharĩko ĩno marambĩte gũcemania nigetha magĩe na mathaitha na ciana itiga gũkorwo ikianangwo ni borithi na marambĩte kũina nyĩmbo cia wĩyathi no ndagĩka ĩyo ĩngĩ atumia aya nĩ mbu maroigaga angĩ makĩgeragia kũra na gwĩthara na kũndũ gũkũ kũracoka kũgĩa na kĩũndũ gĩa nditimũrano ĩtarĩ yonekana. Indo ciao ciothe nĩ iraharaganirio na thimũ na kambiuta imwe nĩ iracokire kũiywo na irathio nacio nĩ njangiri ici nĩ roigĩte atĩ mũcemanio ũcio no nginya ũthire o rĩo kwoguo aya nĩ andũ manareketio nĩgetha mũcemanio ũyũ ũrathiaga na mbere gũcoka gũtuĩka atĩ ũcio nĩ mũcemanio wa tharario. Nĩ kumbũkĩte atĩ njangiri ici imwe irarĩhĩtwo nĩ ateti a gũkũ Nairobi nĩgetha itharĩkĩre atumia aya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha tondũ atumia aya ona matinarĩ nyũmba-inĩ ya mũingĩ matinarĩ barabara-inĩ gũtingĩtuĩka atĩ he andũ maragiragia makorwo magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao. Aya nĩ andũ maracemanĩte nyũmba-inĩ private gũtirĩ ũndũ we mahitia marekete o tiga kũgomana kuga ciana ciao nĩ ihehenjirwo mũno nĩ borithi na makoiga maũndũ maya matigithio ũcio noguo tu ũndũ ũrĩa marekete no na kũrĩ ũguo nĩ maracokire kũrekerio njangiri iracokire kũmonia ruo. Njangiri ici no iracokire gutharĩkĩra andĩki a mohoro na mũno kũratuĩka amwe arĩa marageragia gũcemwo na arĩa maronirio ruo nĩ andĩki a mohoro a ngathĩti ya The Standard. Ĩno nĩ ngathĩti ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo mũno nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ. Andĩki atatũ a mohoro nĩ maratunyĩrwo kamera ciao angĩ maratunywo kambiuta na ũmwe wao nĩ kũratuĩka atĩ thimũ yake nĩ iracokire kuoywo na ĩrathio nayo na thimũ ĩno yake ĩrathirwo nayo tondũ nĩ aronekanire akĩoya video ya maũndũ marĩa marathiaga na mbere. Komwe ngari cia aya atumia aya maracemanĩtie gũthaithana ngari ici nĩ iratuĩtwo na mũtumia ũmwe
naroiga ngari yake nä roragirwo gä cicio nä ĩracoka indo iria irarĩ thĩinĩ hamwe na kambiuta iracoka kũiywo. No atumia aya ona mekĩtwo ngero ĩno yothe nĩ moigĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa Saba Saba nĩ maroiga no megwĩkorwo makiumĩra barabara-inĩ nĩgetha makorwo makĩaria mena mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkorwo ĩkĩmathikĩrĩria makoiga ti wega ciana cia gũkorwo ikĩgerwo ngero hĩndĩ ciothe ona gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu hĩndĩ ĩrĩa moimĩra barabara-inĩ nĩ makoretwo magĩtũngana na ngero ĩno ĩrĩa maratũngio nĩ borithi. Mũthoni Kamau ũmwe wa arĩa maratharĩkĩirwo nĩ oigĩte atĩ tharĩkĩro ĩno nĩ ĩronania atĩ kwĩna thĩna mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya wa atĩ nginya kĩgomano kĩao gũtarĩ mũndũ kĩrahĩngĩcaga gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩracokire kũrekerio mĩkora. Ũngĩoretwo Ruthi Mũmbi nake nĩ aroiga nĩ thoni nĩ tondũ atĩ thirikari nĩ ta ĩna mbara na andũ ayo, thirikari ĩratharĩkĩra o andũ arĩa marĩ ayo, andũ arĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra aya nĩo ĩratharĩkĩra, maratharĩkĩra ciana rĩu maratharĩkĩra nginya manyina. No koiga o ũrĩa kũrĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ maregete mwathanĩre ũtakinyanĩire, andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mareyaria na makanĩrĩra na kanyona nĩ maregete kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ mwathanĩre mũru. Atumia aya maracemanĩtie kwĩra thirikari ndĩkamũragĩre ciana na maroigaga ciana itikoragwo gũtarĩ na gĩtũmi. Mũtumia ũmwe na kiaretwo Salma Twalibu aroiga njangiri ĩno ĩmwe nĩ ĩramwĩtĩte rĩtwa na agacoka ĩkamwĩra atĩ nĩ ĩkũmũrenga nyondo. Ũyũ Twalibu aroiga nĩ ũndũ wa gwĩtwo rĩtwa rĩake nĩ njangiri ĩno, aroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramũhe hahũ no gwĩkorwo aya nĩ andũ mamũĩ, areragwo atĩ nĩ egũtinio nyondo na agacoka akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩramwĩkĩra wasiwasi kuona ĩno nĩ mĩkora ĩramwĩtaga hamwe na rĩtwa. Njangiri ici nĩ kũmbũkĩte kana nĩ kũratuĩka imwe irarutĩtwo kũrĩa mwena wa Ndegũrĩti no nyingĩ igagĩcoka gũtuĩka irutĩtwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi, na aya nĩ andũ mararĩhĩtwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana mũno, ũhoro wa njangiri kũheo mbeca nĩgetha ikorwo igĩtharĩkĩra andũ arĩa maroneka kaĩ matarĩ mwena wa gĩthirikari. Hena mũtumia ũngĩretwo Nosim na Naimasia nake kũratuĩka we arathiĩte mũcemanio ũyũ na ciana ciake, ũguo na agĩũka gũtharĩkĩrwo mararĩo na ciana ciake, indo ciake ikĩiywo iria irwo hĩndĩ arageragia kũrĩĩra ciana ciake nĩgetha itigacoke gũtuĩka nĩ ikũgerwo ngero. Ũmwe wa atumia aya aretwo Sarafia Wambui nĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 89 Wambui ararutirwo atwarĩtwo thibitarĩ tondũ nĩ kũratuĩka thakame yake nĩ ĩrahaicĩte hĩndĩ ĩno maracokire kũgererio tharĩko icio, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmenereirio mũno hamwe nangĩ nĩ Faith Odhiambo, president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa LSK ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno nĩga kwĩna wagagu mũnene mũno bũrũri-inĩ mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Saba Saba. Kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa kwĩna wagagu. Thukuru nyingĩ tayari nĩ ciĩrĩte arutwo matigathiĩ mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ maũndũ maya mahota gũthiĩ mathũkane. Aciari aingĩ onao nĩ merĩte ciana ciao cikare mũciĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ndeto ciĩgiĩ maandamano marĩa makoretwo me mathũku mũno ica ikuhĩ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo nginya kwĩna ikuũ, kũndũ ta Nairobi, Mombasa, Kisumu, ũndũ ũmwe na Naikuru. Arimũ kũratuĩka nĩ mararutĩte ndũmĩrĩri na makera aciari matikarekererie ciana ciao, makoiga ciana ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ma wĩgitio ibatiĩ gũkorwo igĩikara oro mũciĩ. Mũthĩ wa Saba Saba nĩ kĩrĩrĩkano kĩa Julaĩ 7 mwaka wa 1990 hĩndĩ ĩrĩa Kenya kwarĩ na kĩgiginyano kĩrĩa gĩtagwo kĩa wĩyathi wa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo kĩama kĩarĩ kĩmwe kĩa President Daniel Arap Moi, no kũrĩrĩkana Moi hĩndĩ ĩyo nĩ agirĩtie ciama ingĩ, kĩama kĩarĩ kĩmwe kĩama gĩa KANU. Andũ nĩ magĩikarĩirwo mũno, gũtirĩ na maũndũ ma democracy, andũ nĩ mahinyĩrĩirio na magatindĩkĩrĩrio kona-inĩ. No he hĩndĩ yakinyire andũ makĩiga ciĩgana nĩ ciĩgana na magĩcoka kũmũrũrũka barabara-inĩ, maũndũ magĩthũka mũno, na kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa Saba Saba. Andũ maimĩra barabara-inĩ o torĩa gũkoretwo gũkĩoneka thikũ ici. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga andũ aingĩ nĩ macokire kuonio ruo, angĩ makĩnyitwo makĩhingĩrwo, hĩndĩ ĩyo wahingagĩrwo na ndũgũtwarwo igoti-inĩ. No kũrĩ angĩ mateire mĩoyo yao na arĩa moragirwo nĩ waingĩ na mambura ma kĩririkano kĩu nĩ marecirĩrio mahota gũkorwo magĩgĩthũka mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ thirikari ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩroneka nĩ ĩrũmĩte keni na ĩkoiga mĩrũrũngano teno ndĩgwĩtĩkĩrio. O toguo ndakwĩra nĩ atĩ barabara nyingĩ nĩ gũitĩtwo nyambo na borithi nĩ aingĩ mũno arĩa me barabara-inĩ thaa icio gũtũraria. Tayari nĩ gũkoretwo na nditimũrano nene cia borithi na muomo wa Gen Z, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũhana kaĩ mũtimũrano ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na ngathĩti ĩno roiga arutwo rĩmwe nĩ mekoraga gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maya mothe, na nĩkĩo thukuru ikoretwo ikĩra arutwo maikare oro mĩciĩ nĩgetha matigekore mathĩna-inĩ. He rĩmwe tia ngathi ĩkoragwo nĩ aikio nginya mathukuru-inĩ, ona nĩ gũkoretwo na ikuũ cia arutwo hĩndĩ ĩno makoretwo me gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mbara cia arũrũngani na borithi. Nĩkĩo thukuru nyingĩ ciĩrĩte arutwo maikare oro mĩciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo magĩgĩtanywo gũkorwo matarĩ gũthiĩ wega mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ihinda-inĩ rĩu.
Gen Z ne mathingatitwo kana makarigithanio na njorua cia bururi wa Kenya. Geke ne kiundu kiroibuka o hindi ria muthenya wa muthi ni muthenya wa Saba Saba Day, hindi ria turakungwira kuma mwaka wa 1990, hindi ria bururi wari na koigio tero hindi o mwaka wa 1990. Kenneth Matiba na Charles Rubia na andu angĩ metagwo njorua cia wiyathi wa keri aya ni metitie mucemanio wa muingi. Uyu wari mucemanio wa guthikiriria thirikari ya kiama gia KANU nigetha igwe wendi wa muingi hindi o ni hindi ria andu mendaga ciama nyingi cia giuteti ikorwo ni igwitikirio gukorwo igithamaka guko bururi-ini kiama gia kirio gia KANU. Muthenya ucio niguo wacokire gutwika kiambiriria gia kigiginyano kinene kia wiyathi uyu wa keri wa bururi wa Kenya. Bururi hindi iyo wari ona kiama gia KANU peke yake, na hindi iyo ni hindi ria mundu igatagwo kiama-ini gia KANU ugakorwo we nduri kundu uri na ciama nyingi cia giuteti. Ngathĩti ĩno raiga ati ni kuhingithio ciahingithĩtio o mwaka wa 1982. Mbere ni kwena ciama nyingi, no mwaka wa 1982 hindi iyo niguo ciama cia giuteti nyingi thengia wa kiama kia KANU ciacokire gutwika ni ciagirio, na nigetha igirio watho wacenjeirio kuria bunge na watho wacenjirio nigetha ciama iria ingi ciothe cia giuteti icoke gutwika ni ciahingithio. Muthenya ta wa muthi Matiba na Rubia manyititwo ta muthenya wa ira. Muthenya umwe mbere Matiba na Rubia ni macokire kunyitwo na makahingirwo gutari gutwarwo igoti-ini, na mucemanio metitie naguo gicoka gutwika ni wa kanjo ni thirikari. No thengia wa Matiba na Rubia ni kwageire na mungururia munene muno wa gwethana na atetia mung'ethaniro, na angĩ ni macokire kuonio ruo amwe nginya muthenya wa muthi aria makiriho ni andu matoire maragia maundu ma maruo maria magereirio. No na kwina wagwati munene hindi iyo. Ngathĩti ĩno raiga tondu wa maundu maria mari kuo hindi gutiari na maundu megie ihoto ta iria ciĩkwo muthenya wa muthi, andu ni moragagwo gutari na kiuria, no na kuhana uguo kirindi kinene ni giacokire kumira barabara-ini giking'eng'ana na borithi, na kirindi giki kinene ni giacokire guthii haro-ini cia Kamukunji. No ni gwathukire muno tondu borithi nao ni maititwo na magacoka makaheo watho makerwo gutire mucemanio toyu wa mung'ethaniro ungikorwo ni uguthie na mbere. Ona Matiba na Rubia moho ni kwari na njorua ingi haha cia wiyathi wa keri, andu ta Jaramogi Oginga Odinga, Martin Shikuku, Masinde Muriro na andu aria angi hindi o metagwo Young Turks. Ni kwari tondu makiri andu ethi, ni kwari na wakiri Paul Muite, James Orengo, na no kwari na andu angi ta Gitofu wa Imanyara. No thine macokire kunyitwo na o mundu ni athire gucirithirio kwao, koguo o mundu anyitwo atwaragwo kwao nigetha agacirithirio kuo, na thina ugicoka kuneneha muno tondu maandamano macokire kuria icagi-ini, na kumwe atongoria aya magitwarwo magoti-ini na gwakoragwo na kirindi kinene muno kiria kiyumiragia. Oguo niguo taoni hakuhi ciothe bururi-ini wa Kenya kwageire na miaki na gukigia na mirurungano, na andu aingi ni macokire kunyitwo, andu angi magicoka gukua, na namba iria yakuire mahinda-ini maya ona muthenya wa muthi ni namba itari yamenyekana. Maandamano maya ma gukirira maundu maya mothe macokire gwikwo thiku inya kimurutio gutari kuhumuka, na andu ta 1,000 ni gutwikaga ni manyitirwo. Muthenya ucio mwambere wa Saba Saba niguo ugicokete gutwika tari kiririkano gia kigiginyano gia kibururi gia gwitia maundu megie ukinyaniru wa mwathanire kana mwathanire mwega wa githirikari. Koigi wa mwere ni andu aria manekora mathina-ini ta maya, na aroiga hindi ya Saba Saba haha niho maundu maingi macenjeirie, na aroiga giki ona nikio kiari kihumo gia gatiba iria twacokire kugia nayo mwaka wa 2010. No koigi no aroiga ati turi o kunene bururi-ini wa Kenya maundu-ini megie mwathanire mukinyaniru, na akaringithania Gen Zs na njorua cia Saba Saba iyo dagweta Saba Saba iyo yambere ya 1990. Koigi no aroiga ati Saba Saba ifatie kuririkania andu aria meite-ini ati ndungietha andu na njuguma, tondu na hindi o mwaka wa 1990 he mundu wetagwo Moi weciritie no athe andu na njuguma. No kigiginyano kia muingi ni giacokire kumuonia aca mwathanire wa njuguma no ukorwo tari na handu nginyagia muthenya ta wa umuthi. Njenga Mungai nake ari murata wa Matiba nionete maundu maya mothe, na aroiga ati hindi ya Saba Saba KANU nionekaga ihana tari ihiga ritangenyenyeka, no wirutiri wa muingi wa bururi wa Kenya ona gutwika ni kwagiri hathara nene muno ya ikuo. Wirutiri wa andu bururi-ini wa Kenya ni wacokire kwiyurania, na koiga o ringi uguo koigi agweta. Njenga aroiga thirikari ona muthenya wa muthi ifatie gwika undu wa kwambika miario nigetha thikiririe andu aria marathie na mbere na gutongorio, tondu nditimurano ni cungagiriria hathara nene muno ya utonga wa kibururi, na muno no gukiria andu mekoraga ati ni magikuire hatikaini icio ciothe. Ngithi na mbere na maria megathĩti ĩno ya The Standard.
Family ya wajikuthiga ina kimako kinene na nimanacũthia monekana muthenya wa mothe hihi wajikwahota gwikorwo agikinywo igoti-ini. Wajikono wa miaka 34 niwe mutongoria wa yuthi wa kĩama kĩa DCP ni areketio ni igoti muthenya wa gatano thutha wa guikara thero thikũ cigana ona aikarĩte thikũ ta igĩrĩ na agicoka kurekererio ni igoti na mbũri muthenya wa gatano kiumia gĩthiru. No agicoka kunyitwo rĩngĩ na agĩthio nake kũratuĩka kũrĩa atwarirwo nginyagia muthenya wa mothe gũtuĩkaine nĩkũ kuma muthenya wa gatano. Ngathĩti ĩno raiga family ona matirĩ mamenya kũrĩa atwarirwo nikĩo family ĩno nyitĩte mara na ngudi nikĩo family ĩno ĩna wasiwasi. Wanjikũ kũratuĩka nĩ ambĩrĩirie kũrĩha bail na gũgĩtuĩka atĩ mĩtambo ya kũrĩha bodi yake ĩrĩ thĩ. Family ĩgĩeterera o nginyagia thaa 9:30 cia mĩaraho na hĩndĩ ĩyo magĩcoka gũtuĩka nĩ marĩha. No handũ ha Wanjikũ kuma agĩthiĩre nĩgetha agagĩcoka gũthiĩ gwĩtĩka igoti-inĩ ona arĩhĩte bodi ĩyo borithi makĩmũgucia o rĩngĩ magĩthiĩ nake kũratuĩka arutĩirwo mũrango wa thutha wa borithi ya kũrĩa Kiambu. Family ĩno ĩgatĩ yerirwo Wanjikũ nĩ gũkua kuone abitha DCI matirĩ na ũma wa ndeto ici na rĩu family ĩmwethete matihurũkĩte weekend yothe makoretwo makĩmwetha matekũmuona na ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Wanjikũ nĩgetha nyarirwo biũ atĩ egũkorwo agĩthitangwo na thitango cia terrorism. Anero nĩ terrorist koguo egũkorwo agĩthitangwo na thitango cia terrorism. Mũrũ wa nyina wetagwo Mwangi areiga gĩkĩ no kĩgenyo tu no kĩũndũ kĩrekwo nĩgetha Wanjikũ oneke ũrĩa gũgĩkorwo akĩagagio na hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũgeria kũmũguoyohia na maũndũ marĩa makoretwo makĩcemania kana magĩcemanio namo nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Wanjikũ arutirwo kana anyitirwo muthenya wa kerĩ na arutĩtwo kũrĩa mwena wa Kamakis Eastern Bypass agĩcoka gũtwarwo borithi ya Ruiru. Muthenya ũyũ ũngĩ arara kũrĩa Ruiru nĩguo acokire kũrutwo kũu akĩrehwo Kiambu na agĩcoka kũrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kũu Kiambu. Arekio na bodi gũkũ Kiambu noguo aracokire kũnyitwo na aracoka arathio nake rĩngĩ gũtioĩkaine kana nĩ egũgĩtwarwo igoti-inĩ muthenya wa mothe gũtioĩkaine kũrĩa ahithĩtio. Ũririkane thitango cia terrorism gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno mũno tondu we nĩ kuga ũratuĩrwo ta gĩtoi kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma ũkorwo ũgĩkwo maũndũ ta marĩa itoi ikoragwo igĩkwo. Na to Wanjikũ tu, ona Peter Kinyanjui nĩ youth coordinator wa kĩama kĩa DCP kwao nĩ kũrĩa mwena wa Limuru nake nĩ mũnyite na Kinyanjui nake kũratuĩka nĩ areketio nake arekio agĩcoka kũnyitwo rĩngĩ. Family yake ona yo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ borithi iria ciothe moĩ mathiĩte Kiambu magathiĩ kũndũ guothe magathiĩ Rwaka gũtirĩ kũndũ mathiĩte weekend ĩyo matihotete kũmuona na ngathĩti ĩno roiga onake Kinyanjui arathitangwo na thitango cia terrorism ona kerero ni terrorist. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gerekia na marĩa me ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ. Thibitarĩ private bũrũri-inĩ nĩ ciugĩte atĩ nĩ igũkorwo ikĩheana ũrigiti wa emergency ũtarĩ wa marĩhi mathaa-inĩ 24 kũrĩ arĩa mekũgĩa nguraro hĩndĩ ya kana tuge hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa mũthĩ ya Saba Saba. Na ĩno nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro yao ĩtagwo Rufa chairman wao ĩtagwo Brian Rishenga nĩ aroiga atĩ ũrigiti wa emergency nĩ kĩhoto gĩa gĩgatiba na ũrigiti ta ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheanwo kũrĩ mũndũ wothe ũraũbatara. Rishenga nĩ aroiga ũrigitani kana arigitani nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo kanya ga kũruta ũtungata gũtarĩ na ihĩngĩca. Nĩ ũĩ nĩ gũkoretwo na ũgwati ona arigitani amwe magekora makuĩte na angĩ makagurario hĩndĩ ĩno ya mĩrũrũngano. Nĩkĩo Rishenga aroiga nĩ wega mandagĩtarĩ makĩheana ũrigiti ũyũ wa emergency marekwo marute wĩra mategũtharĩkĩrwo kana hihi makĩgitĩrĩtwo nĩ borithi hamwe na arĩa mekũheo ũrigiti o toguo ndaiga nĩ arĩa mangĩgĩa nguraro hĩndĩ ya maandamano. Ona gũtuĩka Rishenga nĩ aroiga mwĩhoko wao nĩ atĩ gũtigũkorwo na nguraro no tondũ nĩ tuonete maũndũ maya nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria nguraro makoiga arĩa mangĩgĩa nguraro mangĩgĩkorwo nĩ mekũhanyũka thibitarĩ-inĩ mathaa 24 matakĩrũkĩte acio nĩ megũgĩkorwo makĩheo ũrigiti ũtarĩ wa marĩhi. Macio na mangĩ me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩũkanĩtwo kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria tũgĩthathaũra magathĩti. Mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra no na ihenya no tũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rĩga kwĩna wagagu nĩ ũndũ wa ũhoteku mũnene wa ngũthũrano ya arũrũngani na borithi mũthenya wa mothe hĩndĩ ya kĩririkano gĩa Saba Saba Day. Ngathĩti ĩno rĩga mumo wa bũrũri wa Kenya nĩ ugĩte nĩ ũkumĩra barabara-inĩ o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra marĩa makoretwo mategũthiĩ wega bũrũri-inĩ maũndũ megiĩ mwatharĩre mwega ũndũ na maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ ma njũragano. Nĩ mĩaka 35 kuma Saba Saba ya mbere he hĩndĩ Saba Saba ngathĩti ĩno rĩga he hĩndĩ Saba Saba ĩrathiĩte kahana kegũthira ũgũthiĩ hwererekeire thire. No mũthenya wa mothe kwĩna ũhoteku wa kĩgiano kĩnene kĩa arũrũngani na borithi thĩinĩ wa taũni nyingĩ na maũndũ gwacoka gũcũthĩrĩrio makoneka maũndũ mothe maronania kaĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna nditimũrano. Saba Saba ya mbere yarĩ ya gũtindĩkĩrĩria President Daniel Arap Moi ũrĩa waikarĩire andũ mũno na akagiria ciama nyingĩ cia gĩsiasa na maũndũ matiathiaga bũrũri-inĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ ũtũgũdĩga mĩaka 35 kuma Saba Saba ĩyo ya mbere. No thĩna ũrĩa watũmĩre
matumite aria moimirite hindi ya Saba Saba ya mbere thina ucio wari kuo hindi ya Saba Saba ya kiambiriria uyu no thina uratugia guko bururi-ini wa Kenya muthenya wa mothe maundu mege mwathanire utakinyanire maya no maundu maronekana ungirora maundu muthenya wa mothe no urore maundu maria matumite agukana maithe maitu moimire hindi ya Saba Saba maundu maya no mo mere kuo muthenya wa mothe maya nimo Gen Z marokirira na hamwe na maundu maya ni maundu ma njuragano maundu ma unyitani wa migwate maundu mege ungumania maundu maya mothe mege utingiaru wa githirikari Gen Z ota hindi ya moi nigukironekana marihite thogora munene wa kwanango na kuragwo hindi iria mararwirira bururi uyu uguo noguo kwari miaka 35 mihituku kihiri kinene muno kia mumo gatheti na gatari ne gekorete thina ine munene na nginyagia muthenya wa mothe ni andu mena nguraro cia gutura na aya ni andu maraigaga he maundu mabati gukorwo makirungwo tondu maundu maya ni mathiete ta megugonyoka guko bururi-ini Gen Z ona matiambiririe na maundu maya mothe Gen Z mambiririe na mirorogano ya gukirira magoti punitive magoti mahanaga kari maihira maria matario thina wa finance bill na aya ni andu mageretie guthaitha na muingi wa bururi wa Kenya na tibarabara wendaga kumira andu a bururi wa Kenya ni mageretie guthaitha na makoiga magoti maya ni meguturaga no thirikari ni makonania mahanaga taitaigwa matiendaga kuigwa hau niho mathina maria twina mo muthenya wa mothe mambiriirie no maandamano maya ma Gen Z mbere mari na thayo no ni macokire kuingiririo njangiri iria cironeka wega ni cia gukomborwo na ikoretwo igikomborwo ni andu me thirikari-ini nigetha maundu maya mothe macoke gutuika ni mekwagithio kiene na igeria-ini riri ria kwagithia maandamano maya kiene ni kuratuika handu ha maundu gukorwo makihorera maundu ni guthuka mathukite kwena guoya munene muthenya wa mothe ati maundu maya mathuka no mahota guthina mbere na guthuka tayari thukuru nyingi ni ciirite arutwo maikare micii borithi ni maititwo barabara-ini tauni nyingi kundu ta Karatina ni kuratuika borithi maitirwo muthenya wa iyo na magitwo maria ingi Karatina ni kundu kumwe gukoretwo kwina miaki minene hindi ya mirorogano ahuri a biashara aria nao monete thina na magathie hathara aya ni mambiriirie kwivanga amwe marevanga na njira ya kuhangira macuma maritu mirango-ini yao nigetha mone kana mirango ni gwitiria yage gutuika borithi maitirwo Karatina ni kuratuika ati maitwo Karatina andu muthenya wa Juma mothi ku Karatina mainukire tene na ndeto ta icio no cio ironeka kundu gutiganite ni kwatuika tauni ta mavoko kuria Athi River na kundu kungi kuingire gukoretwo kwina namba nene muno ya borithi hinde-ini riu ngatheti yo niraiga namba ya borithi aria megwitwo barabara-ini muthenya wa mothe gukorwo iri double ya borithi aria makoretwo magitwo barabara-ini hindi ya gukoretwo na mirorogano Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja aroiga ni megwita namba nene muno itari yonekana ya borithi ni undu wa gwithema wikinae toria wonekanire muthenya wa Julai 25 borithi marebanga wothe ni gwiciria namba ya arorogani nayo yahota gukorwo iri nene muthenya wa mothe hihi o ta uria gukoretwo hindi ya maandamano ma Gen Z namba cia aria makoretwo makiumira mirorogano-ini ici ni namba ikoretwo cire nene muno avangia Saba Saba ni makoretwo makira Gen Z moimire na njira nene muthenya wa mothe muthenya wa Saba Saba borithi ni marari na micemanio ya kwivanga kuratuika weekend yo yothe borithi matinda micemanio-ini na kuratuika undu umwe marekaga ni kugeria gwiciria kuria kungikorwo kwina ngui kana iria cietagwo hotspot na micemanio ino imwe kuratuika irekagirwo wabici-ini ya president iria ingi irekagirwo wabici-ini nene cia borithi kuria Jogoo House na nene othe a borithi kuratuika ni marathiaga micemanio-ini yo yothe koguo maundu mothe gwacoka gutuika ni mehaririirio hena uhoteku munene wa nditimurano rucini ruru ngirikia ni maria megatheti-ini kana tukinyi hau mathani mathira no kamiti ya IBC na mubango wa ciringi bilioni 3.5 wa guthamia headquarters mubango ha ni ati kamiti ya IBC redo ya nyumba yao kuria marikagira maundu mothe mege githurano na mibango yothe ya githurano na nyumba ino ratoka gutuika ino dagwete ya 3.5 billion ati ritagwo uchaguzi center na kuratuika ino ni mibango ivagitwo irambiriria mwaka tuthiete mwaka wa 2026 macio na magi maingi na maundu megatheti-ini rucini ruru niguo kuri Twikeigai ya mathikiriirie mitambo ya KAMEME FM marathimire kiumia giki marathimire muthenya wao mothe no muno oreke thithino yao imagunage ni kuga ona muthenya tawo mothe uria kuratuika ati kwina maandamano ma Saba Saba andu aria mehothete wira-ini wao Ngai arogitira biashara ciao tondu nituonete maundu maya biashara igituo na andu angi magacokio o haria mambiriirie magacokio zero na nyonete maithori maingi ma andu maroiga riu nie ni ndorena ku ndirari na runi rwa vengi ni ndirageretie kuhwiriria ga biashara gothe ni gacoka gutuika ni gaborwo maundu makoretwo me makia muno koguo ni kuri andu manyitirire marana ngudi maigwa gukirwo ati maandamano ma muthenya wa mothe ma muthenya wa Saba Saba no turahoya Ngai ati maundu mothe ni megwikorwo me mega reke ngugeithie na ngeithi cia rucini
Geiri cia kiumia giki kieru wi mwega. Thank you so much no dwa gucagura mitambo ya Kameme FM na thengiro dwa gutua Kameme session number 1 waigua tukihuma ni tondu ni hindi twakinya tuoka ihenya mahenya hindi twakinya takenya meku ithiko kona tu mwega mwega muno no akinya bado wagera atia wokatia nene ndaigirwo ha museum ndero kwa samu thigari ucio aracautu kari uru acauti niki kona kera karite ne kurutu toro irokorwo twacukithio hauru ndoka maguru ndwikiirio no andu aria mena ngari maracokithio ugacokithio nginya ukona no hatuka gwaku ukona ikou uma Nairobi ugacoka gaci ugacokithio agio ni fareda dagera hena nyambo igire cia borithi na borithi acio matirenda kumenya na matiraheka Ngai ateithia ni ngukuite ga press card damonia amwe makoiga mundu uyu wa mohoro ni ahituke age makoiga kwa jo no girio kwaga kuhituka biu mamba magiana we o ndagika ciganona thutha riu na ni ndio ni jikaragite ingakinya haria nyambo-ini majitekeria hituke ya mbere gukinya Westland ndakora riu nangi riu nacio ndirona kari borithi ya kawaida. By the way, ndĩreciria nĩ kũitĩtwo nginya borithi matarĩ ya kawaida. Ndamarora mwaririe mwĩkĩre wa maũndũ ndamarora ti borithi mamenyananĩte na andũ. Rĩu Westland nĩ haige biũ mandoria na kũu kĩanda niĩ ndathiĩ ndekoranga Kilimani ndaigua nginya nĩ wabuata karori ka iria kwĩra ndaonio nĩ karori ka iria tondũ anga ni ndiũ nĩ atĩa mabu ciĩkĩtwo tondũ ngĩkĩraga mabu nginya kũndũ ndora biũ ngwĩkĩraga mabu ndĩ ngona karĩ DSM place itarona ngamĩkĩra KBC ngamĩkĩra KBC kanjĩra ndakinya anga mabu nĩ thũka nĩ ndiranyita anga he kaũndũ gekĩtwo kamabu gagatururio ndekĩra KBC kanjĩra hati haha rĩu hau rĩ ĩgakwĩra hau ni horu no akinya hau ndathi ndakora ninge nyambo inge fara nyinge ciekitwo no mathegenge maria mekiritwo ni ndona fara nyinge ciekitwo mathegenge macio ndakinya githegenge-ini kimwe borithi maranjira atiriri hihi we tugugwitikiria agohituke agothie na kwi on condition ni gutukwira uyu muthigari umwe wao ni ndaneo mundu ngwiragwo ni muvorithi na ndari na uniform ndoka ngĩyũragia heho ndoka ngĩyũragia atĩrĩ ndũraingĩria heho nĩ ndakĩmwe lift no ndoka ngĩyũragia toko ndaneo gĩtoi tuara nake kai nĩ ndathiũrũrũka no ndakinya Nairobi gatagatĩ na ndathiũrũrũka hanini bara ciothe nĩ hinge ndona nginya ngari iria cikoragwo ci mbathi cia kuma na gũkũ mĩena ĩno miena ya Western but icio irakinyio kundu andu othe magaitwo andu othe marerwo moke maguru ona amwe ndona mena twana angi makuite mirigo menene rucini uratene andu makuite mirigo cia ndeini kwa saima ino meta gorogoro indo icio ciothe ndio andu mithiire andu ni undu ukoragwo wi constant na ni marawoka haraihu ni kuraya muno kumwe riu riboti rira tukinyira ni ati kundu kumwe ona ti borithi mahingite bara anga ni ta kundu kumwe maguns moimirite actually ndakorwo nderwo horo wa Githurai ndirĩ sure no tuguteterithia nigetha tumenye maundu macio mothe mundu ucio ndakuwa muvorithi anjira ararĩ rutha kone Naikuru ararĩ rutha nĩ gwĩtwo maretirwo anga borithi othe nĩ marakanjĩrwo rutha anyway kohana kari hinda ria wihuge ni ndi ndono ona hindi ya Gen Z gutiahana gogo na station ndakira ndakuona ni wakinya ndi tokwa na station kujirite ngo hate na kokoro isampu tiguo wakinya ate nawe okate nie kawaida ri geraga Thika Road twakinya hauro isambu ri marega fiu tuhituke tondu mwerire nginya ndina ID ndathie wira marega fiu muga tucoke twacoka twagera Kiambu Road kukinya Kiambu Road hau DCI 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 headquarters hau naho hena road block ona ho marega fiu tukire amonie nginya hau kwanza thire donie mundu mwe ID etikira ngire kuthie haha mbere ningi auga rudi so ningi ndacoka riu twathiũrũrũka twokera na gũkũ Parklands riu hau Parklands niho ndakora borithi kwa bahati mzuri tu ni araria Gikuyu so ndamuhe ID yakwa ri amenya anjira ngire riu nĩguo ndahota gũkinya
we agikorwo to nginya uke Nairobi tiga utinda ugiuka agikorwo to must horera tu uria guikaire ti kundu tiguthaka ona varais anyway heki undu gitari kiega kihana Nairobi na tuika tuikumithagia uria maundu mahana